happy Sunday. How are you doing? Kohana tia mwiroreri wa Kameme TV gacokie ngatho ni undu wa show iyo ya Martin Janet ya kirekia kuma kuria mukugocaga na gucokeria Ngai ngatho. Riu tukiingira thiini wa tabarira ya rigitari haria tuthiaga na mbere na gukwira angikorwo mwiri waku ni mwega, angikorwo maundu maku ni mwega, ugethikiriria na nigetha tugathoma maundu maria mangikugumira makugumeire kana makagumira kana mangigumira kana magumeire andu acio mwikaraga nao. Tabarira ya riri na ugima mukireherwo ni nie Wangishu Kariuki ehariirio ni J Muchai ni user witu tuguthie kinyagia ririre handa themwe no muthi turariria maundu matiganite na tukwariria maundu ma topic ya gukorwo kiha maguru na kuganda na nikio twina ndagitari Ann Kamuge nigetha akorwo agitutwara imwe kwa imwe gakuririkania tukoragwo Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na no ukorwo kinyitanira na ni Wangishu Kariuki na gikorwo ni uranyona ni gwikirite mbica ya ndagitari hau na kwina ciuria nyingi tugukorwo tugitwarana nawe na nigetha nguririe we unyitanire na ithui no korwo ugithie ukigayana na ithuĩ tukoragwo Facebook live kogwo no click the share button na nigetha mundu ucio ngi nake akorwo akirorera. Ndagitari tuguthie ihenya kwa ihenya tondu ni ndirona mathaa maitu ni makorwo makiingira o hanini ndagika 3 kuhana atia ni worire tina uru no ngoretwo ngiuka kipindi kiria gia kiroko right ono korwo ndiukite giki gia Sunday na tikio ndagiuka ni weka wega ni guka tondu ni ngumisite muno kuhana atia kwanyu gwitu ni kwega right twina thayo right tera Ngai thengio ni gucokia thayo kuragite na gicagaganio kiga kurahanaga but we thank God now things are at peace and I hope the peace continues ni guthie na mbere na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa thirikari onayo ni undu wa guthikiriria na tucokerie ngatho ciana citu na turirikane aria mahurukite maroma makwega kuraga na family yao Ngai amahe kumiriria tondu at the end of the day riria wainuka onio matigagwo na kieha when everybody is back at home inyu ni nyu muiguaga ruo rwa muigwa wa mwana ucio rahurukire nake president nake agikorwo agikoka undu hi no ukorwo kimero ndu nawe yes uria kimera atiriri hindi no kurari na haro icio ri ni ngoragwo ndi ndagitari wa mahindi mama makashuti iria twinacio nyingi thiini wa mathibitari maitu ni ciana nini ciunekangite maguru igakorwo ihuritwo marithathi koguo ni kugena uiguano ona ithu ndagitari mweno icio ni turanoga muno true Ngai witu ni aguturehera thayo ndirenda twaririe na ihenya maundu maria ukire kwariria umuthi tondu ndona riria njikirire topic iyo thiini wa Facebook yakwa Wangishu Kariuki ni ndona ciuria nyingi muno in fact gwiraga producer ndagitari ucio ni amenyaga kiria githinagia andu tondu no wikire topic na wone gutire andu mararia but there's a lot of questions niki kiratumire ucagure topic ino kira kiratumire ucagure topic ino ri ni tondu ni twaingira thiini wa kipindi kira kana musimu wa baridi ni hindi twaingira hindi twaingira thiini wa heho ri akana hindi ra heho yaingira thiini wa amiri ituri tuturagwo muno ni maguru koguo murimu wa guturwo ni ukoragwo very common hindi iria kwagia heho so twaumire urugari-ini twingira heho twagia na mathina ma gukorwo tugiturwo ni mwiri na muno makoragwo me maria maitagwo maguru yes na niki gitumaga mundu akorwo agiturwo ni maguru kiuria kiu ni kiega muno Wangishi na ni ngwenda muthikiriria twambe tumuthomithia atiriri hindi twaria uhoro wa maguru ri maguru niki tondu ndingi makoma magiciria maguru ni kuria iginyiro aca maguru na githungu ni maria twitaga the lower limbs okay kuma ruhonge-ini rwaku guikuruka all the way tuciara-ini ciaku icio ni cio cietagwo maguru kana the lower limbs na githungu kiega right maguru makoragwo magiguteithiriria ki Wangicirire ndore guthia rwimbo ri haha hauma na ndaci njega muno ya kigoco maguthiaga rwimbo ru ni tondu maguru mao mena hinya matiraturwo mena hinya nikio marahota guthia rwimbo ru wega no hindira maguru maitu matuika makugia na thina ri no muthi ndio tugukorwo tukimenya thina uyu ni uriku ri wa mbere makorwo makigua ruo ruo rutikareka uthio uikaraga handu hamwe nigetha ruo ruru rutigaguthumbure kana nigetha ruo ruru rutigathie na mbere so maguru maitu makoragwo mathondeketwo kuma haria ruhonge-ini ri ni hakoragwo reitagwo the hip joint tugaikuruka tugoka iria cietaga nyama cia njikariro iria twitaga the gluteal region tugaikuruka tugakora iria twitaga the thighs kana iria twitaga ciero maru-ini guikuruka o kuria nginya kuria nyariri-ini kuu guothe ndagweta ri kwina joint kwina mahindi kwina nyama na kwina iria twitaga the nerves icio ciothe ingigia na thina ri ni gukorwo tukoragwo riu tukigwa mathina ta gukorwo tukigwa ruo thiini wa ciero citu
tugakorwo tukiganda na tukaigua ni turahia maguru kuria thi. Right. Ndagweta horo wa mathina matatu: kuigua ruo, kuganda na gukorwo kigua ni urahia. Right. Hĩndĩ ĩrĩa waigua kigua ruo ri, either akorwo mahĩndĩ mena thĩna, na mahĩndĩ rĩa twaria mena thĩna nĩ ta thĩna ũrĩa tũkoragwo tũgĩta wa osteoporosis. Right. Osteoporosis nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ maku matuĩka ma kũhũtha, matuĩka ma gũkorwo makĩgĩa na marima nĩ tondũ nĩ maitire minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, gũkagĩa na tũrima, makanjia gũkorwo makĩgucia heho. Right. Na ruo rũrũ rũgũka nĩkĩ? Mahĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa mahũtha rĩ, na nĩ makomeirwo nĩ nyama na mena nerves iria rĩ, nerves nĩ ikoragwo ikĩgucia, igakorwo ikĩgucia heho, ũgakorwo ũgĩturwo makĩria. Right. Na ũturagwo ũgĩthiĩ gũkĩra, kana waikara thĩ for a long period of time, ũgakorwo rĩu nĩ ũraigua ruo na mathĩna maingĩ. Right. Good. Nĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akorwo atĩ nĩ araigua ruo. Yes. Na hihi nĩ hakoragwo na ndariri rĩrĩa maũndũ maya mathĩna maya mekwambĩrĩria nĩ gũkoragwo na ndariri kana nĩkĩ ũngĩka gũcũngĩrĩria kana mũndũ angĩmenya atĩa nĩ ũragĩa na mathĩna ma magũrũ? Reke twarie ũhoro wa ndariri, na nĩcio icio ndauga: gũkorwo ũkĩigua ruo, Right. ũgakorwo ũkĩganda, na ũgakorwo ũkĩigua ũkĩhĩa. Right. Na nĩho ndaria ũhoro wa ruo atĩrĩrĩ, ruo rũroka nĩ tondũ mahĩndĩ nĩ mahũthire, na ririkana mahĩndĩ maya makoragwo makomeirwo nĩ nyama. Right. Naguo thĩna ũyũ wa kũganda rĩ, ta twĩyũria atĩrĩrĩ, kũganda nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ matikoragwo makĩmenya. Kũganda nĩ rĩo ũraigua magũrũ maku nĩ maritũhire, wageria gũthiĩ rĩ, ũkaigua kũgũrũ kũu gũtirĩ na hinya. Right. Okay? Right. Koguo hena kũganda, kũgũrũ gũgakorwo gũtarĩ na hinya, na gũgakorwo gũtirĩ na hinya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũkĩra. Nĩ mahinda marĩkũ andũ aingĩ makoragwo makĩganda? Nĩ rĩrĩa kwagĩa na heho. Na rĩu twĩkũria, kwagĩa heho rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũgakorwo na ruo mũno na tũgakorwo tũkĩganda maita maingĩ? Right. Mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo gwĩcokanĩrĩria, nĩgetha ndũgate ũrugarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũgecokanĩrĩria nyama iria, na wanjagia gwĩcokanĩrĩria kuma kũrĩa kwĩ ngothi. Koguo nĩkĩo ũgĩaga na kũganda makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho. Tondũ mwĩrĩ nĩ ũra-shrink. Mwĩrĩ nĩ ũrageria, in fact nĩ ngothi ĩrĩa twĩtaga the integumentary system nĩ ĩgeragia gũ-shrink, kwĩnyihia, nĩgetha retain ũrugarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ. Alright? Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wĩnyitania ũguo rĩ, nayo thakame ndĩceraga wega. Tondũ rĩu thakame ĩkoragwo ĩ gũkũ nyama-inĩ, ĩ gũkũ ngothi-inĩ, koguo thakame yaga gũcera wega rĩ, nĩ ũkũgĩa na kũganda. Okay, now I understand. So njoke kĩũria-inĩ gĩaku, nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria kũganda na gũtura kwa magũrũ maitũ? Wa mbere nĩ circulation ya thakame ĩngĩnyiha. Right. Circulation ya thakame ĩnyihaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Volume ya blood kana ya thakame rĩ no ipunguke. Tondũ tugaga the normal blood capacity thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ rĩ, kwa ũrĩa tũmĩthimaga, tukauga between 12 to around 16, whether a male or a female, ndaheana in general. Right. Volume ĩyo ya thakame kana ĩrĩa tugaga HB levels rĩ, ĩngĩikũrũka rĩ, remember nĩyo ĩrĩtwara ũrugarĩ. So ĩngĩaga gũkorwo ĩ njiganu rĩ, magũrũ na kũrĩa thĩ rĩ, matiricivaga enough blood. So twarie ũhoro wa the volume. Koguo mwĩrĩ ũgeragia kũhe kũrĩa the vital organs ta ngoro, the kidney, digestive system, ũkariganĩrwo nĩ gũtwara kũrĩa thĩ. Kana what will be taken kũrĩa thĩ rĩ, nĩ very minimal. Ndĩraigana. Right. Na tugire thakame ĩno nĩyo ĩrĩtwara ũrugarĩ. Niyo ĩrĩtwara iria twĩtaga the nutrients. So ũrugarĩ rĩ, waga thĩinĩ wa magũrũ maitũ rĩ, tũkwanjia rĩu kũigua heho thĩinĩ wa magũrũ maitũ. Thakame ĩno noyo ĩrĩtwara kĩndũ gĩtagwo nutrients. Nutrients cia mahĩndĩ rĩ, nĩ ta kĩ? Calcium, magnesium, vitamin D na ingĩ nyingĩ. Right. So thakame ĩno yaga gũtwara nutrients icia kũrĩa rĩ, magũrũ marĩa rĩu manjagia kũhũtha, makanjia kũganda, makanjia kũigua ruo. Koguo nikio sorry to say this, nikio mundu hihi mundu akua ni kuheha hehaga. Good. Tondu thakame ndiracera. Am I right? Ndiracera. You are very right. Koguo ni kuga maguru maitu. Koguo ni kuga maguru maitu thakame yaga gucera mathia na mbere na gukua kahora. Na gukua magukua kahora kahora. Okay. A very good example. Okay, twaire topic itu horo wa maguru. Right. Ni muturario horo wa mo maraganda. No ona moko maku ri kana ire twitaga the upper
upper arms nacio ri onacio na igä na thina ucio wa kuganda tondu tutire na thakame ya kuigana gutire na nutrients cia kuigana kana mwiri uria ni unyihire minerals so mau nimo maundu kana that is just one example ya gucungiriria thina uyu I give another example iria ngikorwo igicungiriria thina uyu wa kuganda na gukorwo ukiigua ruo ungikorwo wina clots thiini wa maguru maku ri tondu tugaga thakame rathiĩra kũrĩa mĩberethi ĩrĩa twĩtaga the veins and the arteries wĩra wa arteries nĩ gũtwara thakame ĩrĩa yumĩte thĩinĩ wa ngoro ĩna nutrients na very well oxygenated kana ĩna oxygen ya kũigana yatwara thĩinĩ wa magũrũ maitũ rĩ nacio veins ikamũkĩria igacokia na rũgongo kũrĩa thĩinĩ wa ngoro so tũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo venous insufficiency kana vascular diseases right? The vessels is the arteries na iria tureta the veins. Ingĩkorwo itarahĩtũkia thakame wega rĩ nĩ gũkorwo nĩ ciomagarire rĩ hardening of the blood vessels gwĩtagwo kũmagara na gĩkũyũ okay kana igakorwo nĩ ciahingarire nĩ tondũ nĩ ciagĩrire na kĩndũ gĩtagwo cholesterol thĩinĩ wacio kana mĩkiha ĩrĩa kĩaga nutrients ĩkĩũmagara thakame still ndĩrĩcũngĩrĩria so nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo blood clots thĩinĩ wa magũrũ maitũ na rĩu nĩho wonaga mũndũ nĩ agĩa na kũgũrũ gũkaimba gũgatuniha gũkahiũha condition twĩtaga DVT deep venous thrombosis atĩ kũrĩa thĩinĩ thakame nĩ ya clotire nĩ tondũ mĩkiha ĩrĩa nĩ yomagarire koguo rĩu tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo calf muscle pain gakere gaka kana thutha atumia makenaga gakĩina rĩ gakomagara nĩ tondũ nĩ kagĩire na clot kũu thĩinĩ gagakorwo kena ruo so nĩ tuona kĩndũ gĩgwĩtwo venous kana blood vessel insufficiency ati mikiha ĩrĩa ndĩraceria thakame wega koguo rĩa mbere nĩ ati mikiha nĩ iratwara thakame no arteries kana ino mikiha ndĩrahota gũceria thakame ũcio nĩguo wa mbere wa mbere nĩ kwaga thakame okay thina wa mbere nĩ kwaga thakame completely ndĩrathiĩ wa kerĩ wĩna thakame no arteries kana mikiha ndĩraceria wega na njoke thutha ũhoro wa kwaga thakame tũraria ũhoro wa mahĩndĩ no rĩrĩa mũrwaru oka thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ wĩta ndagĩtarĩ ndũ concentrateaga sana no ũhoro wa mahĩndĩ nĩ tũroraga ndariri ingĩ mũrwaru angĩkorwo enacio ingĩkorwo igĩkwĩra ndũrĩ na thakame ya kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na condition iyo tũkoragwo tũkĩmĩta anemia nĩ kũrĩ ndariri ũĩ we ngwĩre kana ndigakwĩre ngwĩre njĩra yes one is dizziness gukorwo kĩigua thiũrũra atĩ rĩrĩa wĩikarĩte thĩ ũguo tũikarĩte rĩ rĩrĩa ũrĩtua gũkĩra rĩ ũkaigua wanyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga kĩzunguzungu kana gĩthiũrũra gĩthiũrũra rĩrĩa wanyitwo nĩkĩo rĩ ĩkoragwo ĩ ndariri ĩmwe ya gũkwĩra ũhoro wa circulation either thakame ndĩnakinya wega thĩinĩ wa brain tondũ nĩ brain yatuĩka foggy wagĩa na thiũrũra ĩyo alright kana thakame ĩrĩa ti njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku so thĩinĩ wa condition iyo tũreta anemia no ũgĩe na kizunguzungu number 2 general body fatigue ũraigua mwĩrĩ ũcio ũnogereire nĩ ũrĩire nĩ ũkomire wega no mwĩrĩ ũcio nĩ ũnogereire nĩ ũnyitanĩte ũranyitana nĩkĩ thakame ndĩracera wega maybe nĩ nini so ũngĩigua tũmandariri tau rĩ tathi wone ndagĩtarĩ ũkorwo ũgĩthimĩrwo let us go back to magũrũ maitũ yes tuoka ũhoro wa kũganda ndagĩtarĩ na nĩ watwĩra most of the things that affect na kana kĩrĩa gĩtũmaga magũrũ magande naguo ruo rumaga kũ okay ruo naruo rũgũkorwo rũkiuma tondũ kwĩna thĩna wa nerves na no ũkorwo ũkĩigua ruo kana ũkorwo ũkĩigua kũhĩahĩa kwa magũrũ okay he mũndũ ũgũka akauga arahĩa ciero kana araigua ruo thĩinĩ wa ciero kana arahĩa magũrũ me mothe na ruo rumanaga nĩ tondũ nerve nĩ ituĩkĩte compressed kana gwĩ kũndũ nerves nĩ waya iria cioyaga information atĩ ingĩgũkunya ũguo rĩ information iyo nĩ ĩgũtwarwo into the brain weherie guoko ũrespond tondũ nĩ wakunywo wathiĩrĩra information iyo yathiĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo the nerves okay tũngĩrehera mbica ĩronanagia ũhoro wa nerves icio in fact nĩndĩrona Professor Jane nĩ gũkoretwo tũharĩirie mbica ndenda yũke harĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra most of the parts cia magũrũ na mũno mũndũ akorwo agĩturwo kũna nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa igũrũ nĩgetha tondũ mũndũ ena magũrũ na magũrũ nĩ maraihu koguo nĩmo marĩ ndagĩtarĩ maybe no ũkorwo ũgĩtũ explainĩra okay tuma ũhoro wa gũturwo na rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũturwo rĩ tũraria ũhoro wa magũrũ marĩ o ta ũrĩa maramona so no ũkorwo ũgĩturwo thĩinĩ wa kĩero nyama-inĩ kana kũrĩa thĩinĩ wa ihĩndĩ tondũ we mwenye nĩ ũkũigua ihĩndĩ rĩaku ũrĩa rĩkoragwo rĩhana so gũturwo kũu nĩ gũkoragwo na kũganda
mark the word kuganda Kuganda. ni uraturwo na ni uraganda wageria kuoya kuguru kuu ri kuguru kuu gutiroeka tondu kwina ruo na ni kuraganda number 2 no gukorwo gugitura haria maru-ini ni njuka ngathomithio horo muno wa arthritis so maru maria no makorwo matarakunjuka tondu wira wa maru ni magutuma ukorwo gikunjura maguru ukorwo kimakunja so mangikorwo mena kindu twitaga osteoarthritis ya maru ri iru riu ni ririkorwo rigitura na ruo ruu no rutambe na rugongo thiini wa kiero kana rucoke guku tugaga thiini wa runyariri guikuruka kuria kianda so mbica ironania kuguru gwaku na mbere na mwena wa na thutha tungihoya ya nerves ngwicia riu niwe gukorwo igitwira atiriri guturwo niki haria ngugaga ati no ukunywo ugakorwo ukigua ruo tondu ni wa respond tondu nerves ni ciatuma information now functions cia nerves thiini wa mwiri witu ri ni go pick information na riria ciakorwo ni gukua irakua ri ugukorwo ukigua kuganda na kuhia niki kirehaga kuhia condition twitaga neuropathy maguru wageria kuoya ri uraigua magiakana andu aingi ona makorwo magimatwara kundu ruthingo-ini ruhehu nigetha maguru mau makorwo makiheha ni tondu nerve ni ithukire ciatuika hyperactive wagia na sensation ya burning sensation no kaigua nginyo githeca thecwo kuria maguru-ini urauga maundu mau marehagwo niki ndagitari aya tuga atiriri kuganda gugukorwo gukirehwo ni tondu either ni komeirwo hihi ni wathire ukitiruka kana ikomeirwo ni ndu okay twambe tuthome nerves ici ri ciku tuga ciegatagati wa ihindi na nyama iria cia mwiri na igakorwo ikitukiire o kuu nyama-ini nerves ici ingikorwo ikomeirwo ri compression of nerves either thiini wa okay twambe turore nerve ici ciumite ku ciumite thiini wa mugongo ria tugaga the lumbar sacral region mugongo uyu wa jikariro niho nerves ici tuikoragwo ciumite iria cikurukite thiini wa the pelvic region igacoka igaikuruka thiini wa maguru okay so ingikorwo ikomeirwo haria uguo tuga the lumbar sacral region ri ira tugaga L1 all the way to S1 ri no ikorwo ikirehe thina wa kuganda kwa maguru na guku kianda alright no ikorwo ikirehe thina wa gukorwo kihia no nona ikomeirwo kuria rugongo ciumite backbone-ini ciumite haria backbone kana munyiginyigi-ini no ikorwo ikomeirwo thiini wa kiero na nikio kona mugurwaru no ke thibitari akauga ndituragwo ni mugongo no nindira ganda maguru na maguru mau magakorwo makihia kana magakorwo mari maritu no thina umite o haria munyiginyigi-ini compression ya disc igakomera nerve root kana ira tugaga the sciatic nerve right compression na hihi ri nigetha okay maundu macio magukomerwo kana compression ri marehagwo ni ndu good niki gicungagiriria kwa nerve one thing no tukorwo ni ria twitaga arthritis ya mugongo tondu mugongo ukoragwo uthondeketwo na tuhindi tukomanire gatagati wa kahindi na kahindi ni hagiaga na kindu gitagwo disc iria creataga space nigetha ukahota kuinama na kuinamuka kwa mugongo ende twagia arthritis ya mugongo cio ri tugaga ni wear and tear ya iria twitaga the vertebrae cianyiha ri nayo disc igatuika ya gukomerwo so one cause ni arthritis ya mugongo number 2 cause is being overweight okay tondu tugaga mugongo waku na rugongo ri ukoragwo kuite 3/4 ya weight ya mwiri waku wothe so a quarter is down so 3/4 ina iguru so that means ungikorwo na kilo igana ri 75 kg ciothe ina rugongo cigukwa ikomere mugongo ria urauma nerve citu that is the second cause number 2 mitugo ĩrĩa twĩkaga ya mũtũrĩre lifestyle gũkua mĩrigo mĩritũ gũikara ũru kũinamĩrĩra na kũlift indo ũru nĩ affectaga nerves citũ tondũ noho irie twĩka cia gũkomerwo number 3 nĩ kwaga gwĩka kĩndũ twĩtaga exercises atĩrĩrĩa waga gwĩka exercise thĩinĩ wa magũrũ maku rĩ nĩ mathayaga tondũ nyama cia mwĩrĩ itũmaga information kũringana na ũrĩa irarutithio wĩra the other thing magũrũ matuĩkaga more stronger kũringana na ũrĩa ũramarutithia wĩra ũrĩa tugaga wa exercise na ha nĩ ngwenda kũ differentiate ti kũruta wĩra nĩ gwĩkithia exercise tondũ the more waruta wĩra gũkua ngũ gukorwo kiruta wira muritu maguru maria ni mekwaga hinya no wamekithia exercise iria ciagaga ri nyama iria igeaga hinya tukagia na tondu uragia atiriri
ndatinda nyumba Yes. ndatinda ngithambia ndainamirira ndambata ndokira ndakua mwana ndaruga ndamopu nyumba exercise ingene ku ni abata uri riu icio ria weka ri ni mwiri warutithia wira haha turauga gwika exercise wike one continuous okay nduranogia mwiri ucio tondu riu tuge ni nguo rahura ni wainama almost 30 to 40 minutes woinamite ririo ritua gukira ri ndacoka ndacianika wacoka wacianika ri wanogia mwiri so warikia thie wike exercise okay nigetha mwiri utuike flexible nyama iria ituike cia kurekania okay nigetha tutige kuigua turituhitwo okay a good example tarau anjira kuruta wira ri ureciria ni gwika exercise ona guikara thi uthaite no uranogia mwiri a very good example ni riria wakoma utuku mugima wonaga riria urathie gukira haria kiroko ri andu angi maigua maguru marituhite no igua ni gukomete wega akagia na indo ciitaga imunga akaigua githesha thesho ati ndangiuma riri ucio okay ni uri araigua maguru mau manogete twiraga andu tacio utanauma gitanda ri teka exercises jinyooshe fanya to dance maguru marekanie thakame cere maguru mau mahote guthii koguo kuruta wira ti exercise there's a difference between kuruta wira kunogia mwiri na gwika exercise na utarora riri wa ngeci mundu taya twitaga kuua umunega ngonia ya kilo 90 akaigirira makano-ini itheti wira araruta ni wira in 10 years time agakorwo akirira uhoro wa munyiginyi so ni wira arutire muingi ti exercise ni kunogia nogirie mwiri ni mbeca ethire agietha mbeca aya tugiite o wega ndagitari turauga atiriri kuri kundu ni tukureheirwo ndagitari mbica nerves no nyende kumenya atiriri kuria mundu aiguaga ruo ni guku niki gituma mundu igue ni gukorwo ngiuria ciuria tondu hena ciuria nyingi muno thiini wa page yakwa niki gituma mundu igue gucinwo ihinde ria gukinyanga guku ruo okay riu tugukorwo tukiario bwere twitaga the foot kana ginyero all right kuguru gwi guothe kumo haha ndira-ini nginya ciara-ini ndigwite wega the foot gukoragwo na 3 joints he joint ino twitaga the ankle joint ya gathungwa he ino ikoragwo gatagate-ini na he ino ikoragwo haha hakuhi na ciara icio ni joint inya joint icio ri nigetha inyitane ciothe na cieke the function ya the foot ri ikoragwo inyitithanitio ni kanyamu twitaga the plantar fascia karwamba gakoragwo kanyitithanitie wega no karwambu kau ri kangiga na kindu gitagwo tension ri tugia na condition twitaga plantar fasciitis inflammation ya karwambu karia once karwambu karia gatuika inflamed kana gakagia na tension ri ni kugia tugiaga riu na thina ucio wa kuhia kana guthesha thesho either hau ndira-ini kana kuguru gwi guothe nginya kuria ciara-ini that is one cause number 2 kuguru gwaku nigetha gukorwo kwi firm ni hakoragwo na tendon itagwo the Achilles tendon murito koragwo na haha thutha giki kimurita mundu akiguaga ukigua kirito kiu nikio gikoragwo kinyitithanitie the dira na the ankle joint nakio nikigiaga na tension mostly in women who put on irato high heels so gatidoge slay nacio the whole day ka tendon kau kagia na inflammation na kori ni tukuigua ruo thiini wa ndira iria kana ukaigua kuhia kuguru kuria gwi guothe the third cause ni ndira negiaga na kindu gitagwo spurs ati ni kwagiire na calcium deposition thiini wa kahindi karia ka ndira na niko twitaga the heel cikamera e sharp edges ta karamu gakugo kahana akinya thi gakamuthesha agakorwo akigua ruo gaguthesha nyama haria navu ithiereire so those are the 3 causes iria irehaga thina uyu wa kuigua ukihia kana turathii na mbere na kunyitanira na ndagitari Ann Kamuge tugithii na mbere na kuria ciuria cia niki gituma mundu akorwo agikiimba agiturwo ni maguru kuimba maguru na kuganda na ruo na akirikiriria ni gukorwo agitwira uhoro wa uria ekurigitwo kana ukurigitwo atia na ni agutwira niki gitumaga we uture urigititwo na nduhonaga hihi kwina urigitani mithemba igana no ukorwo kiria kirarigitirwo tikio rwarite na hihi kugwo thia tutariria
thungo icio ciothe cia maguru kana marungo mau mothe ma maguru ri matiritagwo undu umwe ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthingi wa ruriri njitagwo Ngĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndukaneire na ndukaneamene tucokererie thutha wa ndagĩka nini. Kameme TV. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga Maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. tugacokereria tabarĩra ya rĩrĩ na ũgima ũkĩreherwo nĩ niĩ wa Ngĩcua Kariuki tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa gũturwo nĩ magũrũ na gũkorwo kĩganda na ngakĩona kwĩna andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũria ndagĩtarĩ. Twĩna Ann Kamunge na nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũrigita na gũtũthomithia na gũtũhĩgia tondũ andũ ake moraga nĩ kwaga ũmenyo tũtingĩtĩkĩra wage ũmenyo. Mũndũ gwĩtwo Charles Muteru Gathuthi nĩ aragĩthiĩ na mbere na kũria kĩũria hai ndagĩtarĩ ũria ndagĩtarĩ nimekuwa nikisikia uchungu kive Gikebe Junior nĩ tũgũkorwo tukiuria ciuria icio ona ihenya orori ndagĩka itarĩ coho nĩ tũgũkorwo tukĩingira thĩinĩ wa ciuria tondũ ndĩona nĩcio ciĩ nyingĩ na tũkaga haha nĩgetha tũgũteithie koguo tũtigũtinda tũkĩaria mũno ndagĩtarĩ atuhe ũhoro wĩgiĩ kũrigitwo nĩ gũkorwo agĩcokia kĩuria gĩaku. Jerry Grace ndĩrona nĩ ũrerorera, Kaida Kabucha ndĩrona nĩ ũrerorera, Ruth Waithera ndĩrona nĩ ũrerorera, David Gitau hello, John Rahab wa Maitha ici ciothe nĩ ciurio na gũtirĩ mũndũ ũrageithania ndagĩtarĩ ngwĩciria wĩna arwaru aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na ndikwamba gũtirĩ mũndũ ũrauga ndĩrona Kamau wa Chapu nĩ arauga pamoja sana Murera Ndarasha geithia ndagĩtarĩ acio angĩ othe nĩ client tuingĩre thĩinĩ wa ũrigitani na nĩgetha twambĩrĩrie kũmacokeria ciũria. Treatment rĩrĩa mũndũ oka gwaku rĩ ũmwambagĩrĩria ha? Okay. Harĩ treatment rĩ abothikĩrĩrie mũrwaru ambe akũhe ũhoro wothe tonake mũrwaru rĩ amba gũkũhe kũrĩa athiĩte kũrĩa ahũrĩtwo mbica mũthikĩrĩrie have time for that patient right. Tũtiteng'eraga tũgĩthikĩrĩria arwaru agakwĩra ũrĩa aturĩtwo we nawe ũkĩmũthikĩrĩria rĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa ũthomete rĩ nĩho rĩu ũkoragwo ũkĩmenya mũrwaru ũyũ rĩ ndamwĩcirĩria gũkorwo na mathĩna maigana ũna nĩmo twĩtaga differential diagnosis right. Ugacoka ukarora rĩu ũkarora ũgathima ũkona ngũmũtũma mbica nĩ thakame ngũmũthimĩra no geka kĩndũ gĩtagwo physical examination right. So twanjia na history taking wathikĩrĩria mũrwaru na wamũhe time ũkamũthikĩrĩria biũ. Number 2 ukagĩa na differential diagnosis atĩ no akorwo na mĩrimũ ta 3 kanena right. Rĩu nĩho kũmũtũma thĩinĩ wa labu arutwo thakame
akorwo agithimirwo na nĩ mention indo iria kaingĩ tukoragwo tugithima hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru atuĩka wa kuga nĩ araturwo nĩ magego. Full hemogram nĩ kĩndũ kĩa bata nĩgetha tukorwo tukĩoya kĩndũ gĩtagwo HB levels. Thakame yake harĩa nĩ njugire nĩ gũturwo aiko thakame ndĩracera wega. Number 2 nĩ tukoragwo tukĩrora cholesterol levels harĩa tugire mĩkiha no ikorwo ĩhingĩte. Kaingĩ mĩkiha ĩkoragwo ĩkĩhingara nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo plaque kana cholesterol kana maguta nĩ maingĩrie thĩinĩ wa kũrĩa ũguo. Nĩ ũgũkorwo ũkĩmũrorera kĩndũ gĩtagwo uric acid. Tondũ uric acid nĩ ĩingĩraga thĩinĩ wa muscles citũ kana ĩkaingĩra thĩinĩ wa joint cia magũrũ maitũ tugakorwo tũgĩturwo. Andũ arĩa makoragwo na thĩna ta wa gout. So nona hena test nyingĩ mũno iratuĩka cia gwĩkwo. Nĩ ũgũtwara mũndũ ũyũ akahũrwo mbica. Either nĩ ũkuga ahũrwo mbica ya mahĩndĩ, mbica ya mahĩndĩ nĩ ĩrĩa ya black and white. Nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe kĩndũ twĩtaga bone density, mahĩndĩ mau mahana atĩa, nĩ maitĩte minerals, nĩ maiganaine, nĩ maunĩkĩte kũu thĩinĩ na maũndũ maingĩ. Ũngĩaga kũiganĩra wĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, no ũhũrithie mbica ta ĩrĩa tugaga ya CT scan kana ya MRI. Tondũ icio mbica nĩ ikoragwo ya little bit detail tondũ nĩ gũkorwo igĩtũhe the muscles ihana atia nĩ igũkorwo igĩtũhe nerves ikoragwo ihana atia okorwo nĩ kũrĩa kwa mũnyiginyi gatuonia disk icio ihana atia nĩ more comprehensive gũkĩra ĩrĩa twĩtaga the x-ray. Indo icio ciothe cioka thĩinĩ wa metha yaku wĩta ndagĩtarĩ rĩ rĩu nĩho mekaga proper diagnosis. Uma na mafikira atĩ no korwo na ABCD. Nĩ watũma na labu maũndũ mau mothe nĩ marehwo metha-inĩ waku wa meka rĩu ĩrĩa twĩtaga proper diagnosis wagĩa na thĩna. Hau nĩ twanyitanĩra. Either no ikorwo nĩ arthritis mũnyitĩte, no akorwo nĩ muscles ciĩna thĩna, no akorwo nĩ nerve ciĩna thĩna, rĩu ũkamenya the right treatment. Na njugaga harĩ treatment ya mathĩna ma gũturwo nĩ magũrũ rĩ, mathĩna ma gũkorwo gĩturwo nĩ nyama cia njikarĩro na mũgongo rĩ, ndũkahona angĩkorwo gũtirĩ therapy ekwo kana ĩrĩa twĩtaga physiotherapy, ndũnekithio exercise warekererio mũciĩ na ndawa. Na njugaga the first treatment ya thĩna wa gũturwo handũ hothe haraigua ruo, the first thing nĩ kwamba gwĩka physiotherapy. Na baba nĩwe njuge tene ũrĩa tuoĩ physiotherapy ĩkagwo na gũcinwo rĩ, ũndũ ũcio nĩ twehereire. Rĩu hena mũtumia mũkũrũ ũratũthikĩrĩria akuga ndagĩtarĩ waigua ũhoro wa physiotherapy, niĩ njũke njinwo njiguaga gũcinwo nĩ kũru. Nĩ tũrĩ different techniques twĩkaga thĩinĩ wa physiotherapy iria ikoragwo ikĩnina ruo. A very good example nĩ gũturwo kwa mũgongo na nyama cia njikarĩro. Harĩa nĩho tugaga thĩna wa sciatic nerve nĩ compresseirwo thĩinĩ wa mũgongo. Gũtirĩ hĩndĩ ũkanyua ndawa ĩkorwo nĩwe kũnina ruo rũu ĩgũkĩrĩria. No nginya ũrĩkwo therapy na gwitũ nĩ tũrĩ technique ĩrĩa tũhũthĩraga ĩkatũma nerve ĩrĩa ĩrekererio ĩkarelax na ruo rũgathira. When you do painkillers ta iria nyuagwo ciĩtagwo muscle relaxants na okay, it is important to give tondũ mũrwaru angĩũkĩa na thĩinĩ waku rĩ, you first take care of the pain. No ndũkamũtũrie painkillers tondũ tugaga painkillers twacinyua mũno rĩ cigatũrehera thĩna ũrĩa tugaga wa gastritis kana kũrũngũrwo na gũkorwo kĩhĩa thĩinĩ wa nda yaku. So pain nĩgetha ĩthire rĩ, physiotherapy. No nginya tũkĩrĩrie mũkiho ũcio, no nginya ũkĩrĩrio nĩ nyama na ndũngĩũkĩrĩrio nĩ painkiller. Ũgũkĩrĩria atĩa? Na ndũngĩũkĩrĩrio nĩ thimũ ya ndagĩtarĩ, no nginya oke thibitarĩ. That's a good one. Tondũ wonaga message igũka haha thimũ ikĩhũragwo kaigua ndagĩtarĩ ngwĩka atĩa, ngũgũteithia atĩa wĩ kũraihu, so no nginya arĩũka kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũmũthikĩrĩrie. Nĩgetha ndĩmũthikĩrĩrie. Let me ask you, thĩinĩ wa kũrwara gũkũ kwa mahĩndĩ na kwa magũrũ na gũturwo na kũganda rĩ, nĩ gũkoragwo na stages kana gũturwo nĩ gũturwo kana mũndũ no arege no ahũthĩrĩrie kana maĩrĩrie ũhoro thĩna wĩingĩhe kana ndĩkoragwo na stages? Kĩũria kĩega mũno. Tondũ rĩu kũrĩa thibitarĩ-inĩ rĩ, apart from ĩrĩa tugaga trauma wathiĩ handũ wagwa rĩ kana wagũthwo nĩ ngari na sorry such things not to happen rĩ, tũciĩtaga emergency cases nĩrĩo ũkaga thibitarĩ. Thĩna wothe wa mahĩndĩ wanjagia kahora na nĩkĩo tugaga nĩtũkaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo grading. Tũkaga mũndũ ũyũ rĩ ena mild arthritis kana mild pain, severe ama chronic, depending na ũrĩoka. So wanjagia kahora. So the word today is gũturwo kwa mahĩndĩ rĩ, ndũgokĩra rĩmwe ũturwo, not unless nĩ kũgwa wagwa. Ũkĩraga ũmũthĩ ũkaigua nĩ ndaganda kũgũrũ kũmwe, nĩ ndaturwo hanini, ũkanyua painkiller kaũndũ kau gagathira.
the thing is already wajia guturwo ri thi wone ndagitari akorwo akirora thina awone tene authondeke nikio wigua nie nduraga thondekagwo tondu wathire kwi ndagitari hindi ria nyumba iria ya momokire so unalaumu daktari no niwe wathire ki wa mairirie right thinoria ukineneha koguo ni ukoragwo na stages angikorio go take time so the earlier the better ndukaigwo kiganda unywe kiria unywe painkiller tondu kuganda kuu gutingininwo ni painkiller ni kuonania hena handu hatari harathie wega right ndirenda ndagitari tondu ndui tutingethondeka andu othe guku no ni nyendaga ngatigirira ni twathondeka andu eri kana tatu kana wa macokerie kiuria nigetha magiuka makorwo mena idea kuria maroka gwika John Rahab arauga atiriri Charles Mutero Gathuthi arauga atiri hi asked for me what causes joint pain when I'm sleeping or when I'm getting out of bed kana riria ndirakoma na riria ndirauma ugitanda ruo ruu ni rukaga thiini na ni ikarite na ruo ruu thiini wa miaka 3 reke guthomerera githungu ask for me what causes joint pain when I'm sleeping or when I'm getting out of bed the pain come from inside the joints 3 years now kiuria kia mbere good mundu gwitwo Martha Daniel sakoria tiriri mine becomes hot naweza jifunika mwili wote but miguu siwezi jifunika inakuanga moto sana this nwanyita kiuria gia keri gia gatatu ni nini hufanya kia Ann Mwangi ni nini hufanya wakati wa baridi like sometimes huwa si feel nerves zangu from kwa mapaja kuteremka ama stiffness right twaje na kia bere uria wauga araturwo ni the joints joint na gikuyu nicio twitaga iria twitaga marungo condition yothe iraturithia marungo ri makage na kindu gitaga wear and tear kana kurikari niyo twitaga ya arthritis so our listener kana uri uratu watch uretwo John ri no akorwo ena thina wa arthritis right koguo ni wega thia rorwo ni ndagitari onekane ni arthritis muthemba uriku tondu ni tukoragwo na different types of arthritis and the common ones thini wa mbururi witu ni ratugaga osteoarthritis ira tugaga ni wear and tear joint iria ikarika mahindi makahutania ni kuri ira itagwo rheumatoid arthritis ikoragwo characterized ni kurika kwa mahindi kuiba so akonania ibete so niyo kende murore tuone ni type of arthritis iriku enayo ino irarehe ruo thiini wa joint ciake akoma right yes mundu gwitwo Ann Mwangi ni ororia nini hufanya wakati wa baridi like sometimes huwa si feel nerves zangu from mapaja kuteremka ama stiffness na stiffness right aya arauga ni arakorwo na kuganda ni kwenda roro kana no akorwo na thina wa the nerves tondu tugire when we get what we call nerve compression ati nerves ici tukuria ithireire ri ingikorwo ni igete na kuhihinywo ri nerve yo ndirihota go transmit information koguo mundu ya reinterpret ni kuganda araganda kana agakorwo akigua ruo mundu witwo Sonia Mwangi what causes it like me I'm ever in socks I have cold feet and hands causes are so many na ni shade ajugire ohoro wa vascular insufficiency either thakame ndiracera wega no kon mahindi make ni mahuthire condition ira tugire itagwo ya osteoporosis mahindi makahutha magakorwo makigucia heho ni tugia na condition ingi itagwo ya electrolyte imbalance nyama iria cia maika nyama cia mwire ikaga maika heha so many things no nyende ndimurore Kesi Nyams hai wageshi hai niulizia yangu inauma chini side ya kukanyangia nyuma nikiamka asubuhi siwezi amka na kwenda lazima nikae 5 minutes ndio niweze kutembea then kuna time mifupa za mguu zinauma sana tuketo shoke hariri condition yeno maramio na muno kiroko-ini magiukira that's the time mara complain mostly guturwo ni maguru wageciria wakoma utuko mugima for a period of 4 to 8 hours mwiri waku ugia na kindu gitagwo muscle relaxation muscles icio ikarelax wega na cio nerves ikariganirwo ni wira wacio kuguru mundu uyu agiukira hari akiroko ri maguru mau ageria kumoya ri tondu nerves itire irariuka ri makaigwa me marito na agakorwo akigwa makiganda he ungi ukuritie atiriri ati we aiguaga kuheha not kuheha but kuhia no tugire uhoro wa nerve damage condition twitaga neuropathy newe gia guhia kana kuigwa theshwo tondu karwambo karia kandira kuria kiandari nikagiire na kindu tureta
inflammation, tension, tukagĩa na kũhĩa. Tukagĩa na kũhĩa. Hihi nĩ kũrĩ kĩũria kĩngĩ, kũrĩ na ciũria nyingĩ nguonete haha, hihi ũgĩthiaga na mbere na kũmerĩra o ũndũ. Gũthiĩ na mbere kũmera atĩrĩrĩ ũgĩetha kĩũria kĩu. Thĩna wa kũheha kwa magũrũ rĩ, ndũkoragwo wĩ thĩna mũnini. Causes no ikorwo irĩ ta 10, no ikorwo irĩ ta 5. So ũthuthuria ũyũ tũreka woka thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, nĩgetha hasa tũmenye thĩna nĩ kĩrĩ, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Yes. Nĩ gũka thibitarĩ 100%. No rĩrĩa wathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ rĩ, ona nĩ aroraga magũrũ mau. Tondũ wangĩcirĩria thakame yaga gũcera thĩinĩ wa magũrũ maku rĩ, wonaga magũrũ kũrĩa thĩ nĩ mairũ gũkĩra mwĩrĩ waku na gũkũ rũgongo. Color discoloration, agakorwo magũrũ nĩ mairũ. Andũ aingĩ no merore, nĩkĩo mũndũ ũcio atũraga na thogithi, mũndũ ũcio agatũra mwaki-inĩ na mĩbuto mĩingĩ, nĩ tondũ akageria gũcokio rugarĩ. No thakame no korwo ndĩracera wega, ndarĩ na thakame ya kũigana, nerve iria nĩ ciakuire tondũ nĩcio iretũtũmĩra information ciothe, na no akorwo na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ ta mahigo, magũkorwo mena thĩna wa ngoro. Maũndũ mau mothe ma magũrũ, mathĩna mau mothe rĩ, no macũngĩrĩrie mũndũ gũtuĩka atĩ ndangĩhota gũthiĩ na magũrũ. Yes, no ũtuĩke bedridden. Tugire the function ya magũrũ maku rĩ, nĩ gũtũma make movements kana ũhote gũtwarithia mwĩrĩ waku wa na rũgongo. So maũndũ mau mangĩthiĩ maciaranĩrĩire maingĩhĩte rĩ, nĩ magatũma ona ũremwo nĩ gũthiĩ, ũgatuĩka confined in a wheelchair kana ũkaremwo nĩ gũthiĩ. So kũrorwo, kĩũria gĩaku kĩnjũria, do we have stages? Yes. Hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ rĩ, it's at the chronic stage ya mathĩna ma magũrũ, tondũ nĩ matuĩkire weak. Na harĩa njaririe ũhoro wa nerve compression thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ti nerve ĩmwe ikũrũkĩte gaikũrũka thĩinĩ wa magũrũ marĩa, nĩ multiple nerves serving different regions with different functions. A very good example, no wone mũndũ ũcio rĩ, magũrũ manjia kũheha, magũrũ manjia kũganda, nĩ aremwo nĩ gũ-control bladder yake ũkona nĩ ethugumĩra, nĩ aremwo nĩ gũthiaga nĩ kĩoro na mathĩna maingĩ mũno. So nerve nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nerve nĩ kĩndũ gĩa bata. Kũrĩ handũ hakinyaga mũndũ no athĩnjwo ndagĩtarĩ? Nĩ hakinyaga handũ ũgathĩnjwo, tũngĩkorwo na condition ĩno tũraria ya muscle compression. Tugire muscle nĩcio nyama. Na muscles cia magũrũ, producer witũ angĩtũrehera mbica ĩrĩa tũkũrehete ya magũrũ ũrĩa mahana rĩ, nĩ ekuona ũrĩa tũkoragwo twĩna nyama cia magũrũ kana cia thighs ũrĩa ikoragwo ibangĩtwo. Citigwĩte ta kĩnyama kĩmwe, nĩ ikoragwo ibangĩtwo in groups. So katikati wa group moja na ingine tukagĩa na kĩndũ twĩtaga compartment. Reke njarĩrie producer nĩgetha tũrehere mbica ĩrĩa tondũ nĩ ndĩramĩona, nĩyo ndĩrona ũgĩtarĩria. Hihi producer no ũtũrehere mbica ĩyo nĩgetha ĩrĩa ndagĩtarĩ, nĩgetha ũtũbange. Nyama icio cibangĩtwo ta marigirigi? Good. Wahũthĩra rĩtwa rĩega, ona tũgĩthomithio medicine twĩraga nyama icio ikoragwo ihangĩte like strings. Ta nyama ici ciana thutha rĩ, in fact ihetwo rĩtwa hamstrings. Icuhĩte ta nguco kana ta ndigi. Now, tugire itiraikara thĩinĩ wa magũrũ maitũ as one kĩnyama kĩgwĩte. It is groups. So between one group and the other, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo compartment, or in between there is a space. Compartment ĩyo no ĩgĩe na rĩera. Compartment ĩyo no ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo fluid kana maĩ, ĩkaibia kũgũrũ kũu, kũkagĩa na kĩndũ kĩretwo compression. Kĩũria gĩaku kiuma atĩrĩrĩ, no mũndũ no athĩnjwo? When we have such conditions, tũtwaraga mũndũ ũcio theatre nĩgetha tũ release muscles iria nĩgetha atige kũigua ruo. Koguo surgery is also applicable rĩrĩa tugĩte condition ta ĩrĩa. Ndiũĩ ka kĩũria gĩkĩ gĩthũngũ gĩkĩ nĩ ngũhota gũthoma. Kindly tell her to expound on calcaneus health spa. Heel spa. Heel spa. Heel spa. Yeah. Calcaneus heel spa nĩ ndira. The calcaneus or the heel is the ndira. Kagũrũ na haha thutha rĩ, harĩa tugire hena mũrito ũretwo the Achilles tendon ũkĩte ũkaingĩra rĩ. Kĩhanaga kĩrĩa? Kĩmũrita gĩkĩ kĩ haha kũgũrũ-inĩ. Exactly, haha tũkoragwo na the heel now. Nĩko tũreta the calcaneus heel. Oh, the calcaneus heel. Now, the spa comes in rĩrĩa twagĩa na tũtheci tũrĩa njugire. Ũhũraga mbica, ũgakora kanyamũ gakũrĩte harĩa ndira-inĩ. So condition tũkamĩta calcaneus heel spa. Very painful, nĩ thecagwo, ũgakorwo ũgĩthecwo ndira hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ. Na ruo rũu no rũtuĩke transmitted all the way to the toes. Ũgakorwo ũkĩigua ruo ruothe thĩinĩ wa rĩu kau mwĩkaga atĩa nako kau gakũrire? One, as my side, twambaga gwĩka physiotherapy.
because causes can be excess deposition ya calcium ameria tureta plantar fasciitis inflammation. So physiotherapy nĩyo ĩrĩteithia kũ-release tension ĩrĩa ya the fascia kana ya the karua buccaria. Number 2 nĩ gathecagwo cindano itagwo corticosteroid nigetha ikorwo ikinina ruo. All right. Number 3 nionagio exercises iria rekaga thiini wa mumucio wake igakorwo ikirekereria karua buccaria. Number 3 kana the fourth one no gekwo surgery. No gekwo surgery. Yes. Surgery ni kuga nigegutinio. Nigegutinio. But it's always the last option if there are other better alternatives. Hihi mundu hihi ukoretwo akigeria guthondeka na ni athondeketwo maita maingi. Hihi kuri ona mwihoko ndagitari kwina mwihoko munene muno because I've seen such cases ciukite tondu rimwe ni andu ni magiaga na ihenya kana uria werirwo ni ndagitari ri ukaga kufuatirira wiguka gwitu ni tukufuatagirira wega ugakindirika hari kunywa kwa dawa gwikithio physiotherapy utekurugaruga tondu arwaru aitu nao ni makire kurugaruga kuingi wathondekwo muthi dawa iturutite wira ni uthire hangi ni uconsultire you know. Niki gitumaga Wakonyo Ann nioria kiuria aroria atiriri hai Wangeci nimekuwa na shida ya kufura miguu nikisimama sana. Shida inaweza kuwa ni nini? Good. Kedira warugama for a long period of time na to kurugama nginya guikara thi maguru maitu ni magiaga na tendency ya kuiba. Good. Hari kurugama for a long period of time tugiaga na bilateral edema maguru meri nimo maibaga. All right. I'll explain the cause. Right. No angikoro uraikara thi kana karugama kuguru kumwe gugakorwo nikuo kuraiba ri twiciragia other causes ta ngoro no ikorwo ina thina kana higo ciaku itiraruta wira wega. Kiuria kia muthikiriria witu ri auga maguru make meri makaiba arugama muno. Mekuiba niki force of gravity. Hediria warugama ri mikiha yaku niremagwo ni gucokia thakame na rugongo na niria twitire the veins ni ikoragwo na kindu gitagwo valves ikahinguka thakame kagia pressure ikahinga thakame wega tamba na rugongo. Angikol that ability of the veins gukorwo igicokia thakame na rugongo ti enough thakame ni kugia na stagnation ni undu wa force of gravity. Mairu maka shift from the fluid from the blood itself makaigira into the tissues akaigia na kindu gitagwo edema kana kuiba. All right. So haha ni kurugama for a long period of time. Veins ikaremwo ni gucokia thakame na rugongo na tugaga gucoka kwa thakame na rugongo ri kana ku drain kwa maguru na thiri ni two forces. Ira tweta the venous system nira twetaga the lymphatic system. Lymphatic system tumitaga collateral kana an extra method ya kuruta mai na thi magacoka thiini wa ngoro itu kana thiini wa higo citu. So those two systems ingikorwo ina thina ri ni tukugia na kuiba kwa maguru meri. Most of the times niki gitumaga thakame remo ni gucoka na iguru twacoko hare troga veins ishitire na hinya. All right. They could be compromised in two ways. Ni klogete hare tugire when you have a lot of cholesterol o ure turathi tukurite ri ona mikiheri ai ne ikuraga igakorwo eka weekend that is the best word weekend there is a certain force cihuthiraga the veins endothelial layer ya the veins igakorwo ni era push mai kana ga push thakame na rugongo. Riu treatment yocio inapotea. Riu treatment yocio ni do physiotherapy. No nena tukaga deep tissue massage. You do exercises. You elevate the feet nigetha mai mau magacoka na rugongo. Icio ciothe ni iteithagia. Na nikio haha turauga mundu toire dawa-ini hasaidiki. Tondu ni they have to come to the hospital. They have to come to the hospital for the doctor to intervene nigetha I intervene with other alternatives apart from doing medication. Physiotherapy no iko kutuika accompanied na dawa. The two of them have to go hand in hand. All right. Na nikio turona kwi mundu toire dawa-ini peke yake na ndateithikite. Angel Queen nejiguaga ta ndiraringwo shoku ya moko for sometimes. What could be the problem? Kana ni uthiaga ukaigua ta wina shock? Shock ni kuigua
thitima ta thitima ya kuhituka na mundu ucio nimwe no umunyite uigue ena shock right. Now one thing moko makure masupplyitwo ni nerve iria ciumite thiini wa the cervical region, right. So ingikorwo compressed thiini wa ngingo yaku ri ni kugiaga na transmission ya extra impulses ukaigua ta waguthwo ni shock. Okay. So when such a patient comes to kuhura mbica ya ngingo na kawayaring gatari kega na tugeka kindu gitagwo nerve conduction test, right. Tuone uria information ya nerves irathie thiini wa nerves sheet. Ni mareke kwiri ucokagia ciuria wega nginya njigwa guthio na mbere. So. You are so knowledgeable. May the Lord bless you. Riu ri ni kurikia turarikia. Really? Parting shot. Yes. Parting shot. 1 hour is gone. Yes. Parting shot na waririe mundu haha ndagike mwe. Parting shot ucoke twire tugugucio tungigukora ku. Yeah. Mwiroreri ni ngatho ingi gucokeria ni gutwirorera na gututhikiriria na kuria ciuria icio ciothe. Nä ndauga å rä a tå kå menyerera magå rå maitå tå tigage gwä kä raga iratå ndaihu tugakorwo tugikithia maguru maitu exercises na kuria wega na to ndingihota gucokia maundu mau mothe haha ri no ndimere kuria ngoragwo na ndutaga wira ti ndagitari uriku ngoragwo ndi orthopedic clinician ndagitari wa mahindi ngoragwo guku Nairobi na no ngoragwo kuria mucii wa Thika na ndeke ndimahe namba yakwa wa ngeci 0721 902 613 Shokera rege 0721 902 613 na rucio kiroko no turatungana nao haha twina nonsense wa mahindi ucoke uthii umarigite njoke ndimarigite niguo tukeithie ndwere kana umwe nerwe umwe ndukwenda nduike ta mumbaru ugeithanagia village yothe aya mom and dad ithe wa nyina na nyina wao na ciana ciakwa ni ndamugeithio haria muri othe na andu aria othe nduikite a guthondeka magakena na makandehera anduri ona ndamageithia gutire kindu gia bata ta kuga mamu wao ni mamu wanyu no nigetha tamburwo gicagi kiu kianyu kakuga koragwo kwa nyina wao mami etagwo nyina wa Karungo na ni mutungatiri thiini wa kanitha hallelujah ni ndamugeithia muno yes thank you God bless you ndetagwo nyina nyoka bina ni mukuru nyina wa Karungo kuria gicagi kiriku gwitu ni Karatina ageithike muno nyina wa Karungo nigutuciarira ndagitari God bless you ndagitari ugie na wiki njega na kiria uri hutagia andu makahona nigetha magacokeria Ngai ngatho tugacokia ngatho ni undu waku kunyitanira na ithuĩ guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri nditagwo Ngeci wa Kariuki na ni wega tuthie na mbere na kuririkana Jesu Kristo to niwe watukwiriire mutharabaini riria andu marakaririe Ngai ni augire nie ne njiguite ruo rwa gukorwo ni ndombire andu aya na kiuga ni ndatua itua ria kumanina no ni aiguiriire nuhu kana ni aheire nuhu uhoti wa gukorwo akihonokia family yaku aria maingirire thiini wa thabina matia hofereire no riu dutire na thabina twina Jesu Kristo niwe thabina yitu tumwende na the greatest commandment is love kana wendo nikio nirio wathani munene muno maya mangi ni drama ici ingi ni drama hizi zingine ni drama if you can love your brother and sister you are good to go ginyagia kiumia giukite Ngai akurathime ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye until Sunday. Bye. Thank you. Kameme TV muthegi wa ruriri umako niki bagu ni gukora ukinyite guku tha 4 ngendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we niki wona ni ndeka ona fatero kora wikirita marinda we
Ongirwo ndungĩigua. Nĩ ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakarebe Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we. Ruo wake ndangũteithia na kĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagecheza. No nĩ wageria. Hii wĩ moru. Oiga nyambata ni nongombata. Oiga jikoro ke nongodie. Mikere ungo kararie. Ahoya mare makiambelelia. Nigedarele akogo daira. Kai wakwa ukajigwa. Demogore na dakame ya Jesu. Ukavadi Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra acirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kianjahi, Mũtambũrũko wa Nyandarua, Urerorera Kameme TV.
amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaini wa umuthi ni mwihoko wakwa ni watinda wega Jumapili ya umuthi makiria muthenya wa umuthi uma wa mwanya gukiririkanwo Sabasaba miaka 34 kuma riria mbeu njithi ahindi yo niyo jenzi ya rita riri marwiriire wiyathi wa ciama nyingi tukunyitanira thiini wa Kameme matura-ini mbere ndaya reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie maya